Gitau Wanga wa Mathu Muithiegeni wa Mbare ya Njano Mwangi Muciare nĩ Maina. Rĩu ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũtĩ wĩtagwo mũnyũkwe. Mũnyũkwe nĩguo ũcio nĩguo mũnyũkwe. Andũ arĩa ũngĩrũthĩrĩria na wone ta ũrenda kũhuana mwĩnũ na nĩ kĩmũtĩ kĩnene. Ũrĩa ndĩrenda mũmenye nĩ atĩ ũyũ nĩ mũtĩ mwega mũno, particularly kũndũ kũrĩa kwĩ riũa ihiũ. Ta rĩu gũkũ ndĩ nĩ bũrũri wĩ riũa ihiũ mũno. No warũthĩrĩria mũnyũkwe ũguo nĩ kuga ũhandĩte nĩ mũtĩ mwega mũno na nĩ wĩkũragia to mũhaka ũhandwo. Na nĩ wega gwĩkũra na mĩtĩ ĩno o ũguo. Ndarũthĩrĩria nĩ ndĩrona ũngĩ harĩa mũnyũkwe, koguo nĩ mĩtĩ ũrakũrania na mĩgaa, koguo nĩ wa kũndũ kũhiũ. Ndaiga wĩtagwo mũnyũkwe. Kei tũhuane ta tũkwaria kĩrĩra gĩkĩ nĩgetha twenjenjere rĩngĩ. Ti kuga nĩ niĩ mũũgĩ mũno, no kũngĩtanwo andũ arĩa akĩĩgu ndingĩthiĩ. Ũngĩkaigua kwaugwo kĩrĩra, ũigue kĩrĩra kĩu nĩ kĩauma na ũrĩa ũĩ, ũrege kwaria. Andũ nĩ makũrũthagĩrĩria na makoria tondũ mũndũ ũcio atwĩra ũguo na gĩtaũ akira rĩ, gagĩtaũ atakoragwo ũĩ ũrĩa akoragwo akiuga. Tondũ mũndũ ũngĩ nĩauga kaũndũ karĩa auga na gĩtaũ akira, ũguo nĩ kuga ũrĩa gĩtaũ augaga ndakoragwo ohĩgĩrĩire ũrĩa aroiga. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu nĩ wega ingĩkira ndeto ici njiguĩte no hĩtie mũno. Nĩ ndaiguire mũthuri ũmwe, mũthuri mũna, oiga atĩ mũirĩtu angĩciara mwana kana angĩkorwo arĩ na mwana wende kũmũhikia, ndwagĩrĩire kũmũhikia na ciana icio. Na ndĩrathoma mũno thĩinĩ wa comment iria mũrarĩtie. Amwe makoiga Gĩkũyũ kiugaga wenda ng'ombe ũmĩende na kamũkwa. Na comment icio ciothe ndacithikĩrĩria na ndarũthĩrĩria ũrĩa ngoragwo njũhĩgĩrĩire tũmaũndũ tũu. Na ti kuga nĩ niĩ mũũgĩ mũno, ngona kĩhonia kĩa maũndũ mau mothe no gwĩtĩkĩra kuoya kanya gaka na gũthereria rũrĩrĩ rwitũ ndeto ĩyo ndĩciarĩtie njĩkĩrĩte meciria-inĩ makwa, mĩario ĩrĩa na ũndũ ũngĩ o wothe. Ikinya rĩa mbere, mũtumia kana mũirĩtu, ndĩmwĩte mũirĩtu tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ egũciarwo kũndũ agetwo mũtumia kuo, egũtũra agĩtwo mũirĩtu. Koguo ũcio ũkũhikĩte ahikũka acoka kwao na ciana, acoka kwao ti mũtumia, nĩ mũirĩtu. Ũcio ũtanahika aciara ciana kwao, aciara ciana icio kwao nĩ mũirĩtu. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa mũirĩtu, mũgakũrana tũraria ũhoro wa mũirĩtu tondũ nĩ terminology ĩrĩa ĩkũhũthĩka ĩgiĩ mwana ũyũ kwao, no ti kũrĩa aciarĩte ciana icio. Kũrĩa aciarĩte ciana icio, ona angĩkorwo nĩ wa mĩaka 20, ũcio ti mũirĩtu, nĩ mũtumia. Na koguo arĩa maramũhe ciana kana arĩa mamũhikĩtie mamwĩtaga mũtumia kana nĩ mũka wao, no arĩa mamũciarĩte ona ongorwo nĩ wa mĩaka 90 mamwĩtaga mũirĩtu. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ rĩ, kũngĩkinya atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ahikũka, oka acoka kwao, arera ciana, ciana icio ciakorwo cirĩ andũ agima, atue kũhika, ndangĩhika na ciana icio. Koguo hau ngahũra tiki thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ya mũthuri ũrĩa, atĩ angĩkorwo ciana icio nĩ andũ agima, kwa mũhiano mũirĩtu ahikire ena mĩaka 20, athiĩ ona mũthuri amuona mũthuri ena mĩaka 40, ũguo nĩ kuga nyina wa mwana ũyũ ena mĩaka 40 no ena ciana ciena mĩaka 20. Angĩtua kũhika, akorwo ciana iria ciake nĩ andũ agima, atua kũhika atigaga ciana icio kũrĩa kwao, tondũ ciana icio itikuoya magũrũ icoke kũrĩa gwa ithe. Nĩkĩ?
nĩ ngũtarĩria nĩkĩ gĩatũmaga Gĩkũyũ gĩtingĩka ũguo. Nĩ tondũ ũngĩrũthĩrĩria nĩ ũkuona nyũmba ya Mũgĩkũyũ airĩtu acio magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ kĩrĩrĩ. Na koguo mũirĩtu ũrĩa ena mĩaka 22 rĩ, already nĩ arĩkĩtie kuonana na mũndũ mũrũme, koguo ndegũcoka kĩrĩrĩ. Na tondũ ndegũthiĩ kĩrĩrĩ kĩa nyina rĩ, egũthiĩ kũ? No aikarire kũrĩa maraikara gwa cũwe, kana kũrĩa nyina arakĩirwo, tondũ nake nyina hĩndĩ yahingirie mwana wa kerĩ nĩ akĩirwo nyũmba kwa mũrũ wa nyina. Kĩu nĩkĩo kĩratũma ndarahika na mwana ũrĩa wa kairĩtu. To mwana ũrĩa wa kairĩtu ndarĩ na gwa gũthiĩ, ndegũthiĩ kĩrĩrĩ, na gũkũ gũtirĩ nyũmba ya nyina, tondũ nyũmba ya nyina ĩrarĩ kũrĩa kwa mamawe. Rĩu tũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ mũirĩtu ũcio wĩna mĩaka ĩyo 20 nĩ mũthondekere kĩrĩrĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ bedroom ya airĩtu. Ũguo kwĩna bedroom ya airĩtu, na ũrĩa mũirĩtu ũcio ahuana nĩguo na airĩtu arĩa mekũrĩa nyina ahikire akĩmaciara kuona ũguo mahana. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ twĩna manyũmba, twĩna bedroom cia airĩtu, airĩtu acio nĩ makometwo namo. Koguo na wahikia mũtumia wĩna mũirĩtu wĩna mĩaka 20, o ũrĩa arĩa maciarĩtwo kũu makometwo nao, ona ũcio wahika na nyina noguo akometwo nao. Koguo hau hakohora mũirĩtu ũrĩa harĩa kwĩrĩtwo ndangĩhika. Nao tũke ũhoro-inĩ wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ. Mwana wa kahĩĩ angĩkorwo aciarĩte kahĩĩ kĩa mĩaka 20, ona no gũkorwo nĩ gĩciarĩte ciana cigana ũna. Na koguo kĩu nĩkĩo tugaga gĩtikuma kũrĩa, na ona maguka maingĩ na mamama maingĩ arĩa mohĩgĩrĩire ndeto kana andũ arĩa me ngoro njega matingĩtĩkĩra mwana ũcio akahike. Nĩkĩ? Mwana wa kahĩĩ ndangĩũmĩrĩria kũmenya atĩ nyina araingĩrwo nake nyũmba ĩno nĩ gĩtaũ agakoma nake. Na koguo nĩ raithi mũno hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũngĩthiĩ mũgoromokere mwana ũcio ahikire nake wa kahĩĩ, mũndũ mũgima nĩ raithi mũno one nĩ ũrenda kũira nyina na ũkore akĩmũhũra. Nĩkĩ? Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩra-inĩ kĩa Irua nĩ twaragia ũhoro wa cuka ũrĩa twĩtaga cuka ũrĩa twĩtaga wa maribĩ, kana nguo ya maribĩ, to ti cuka, nĩ nguo ya maribĩ, nguo ĩrĩa ĩthigaga na mwanake, no wona twarĩkia gũthiga mwanake ũcio arutaga nguo ĩyo ĩgekĩrwo nĩ nyina. Andũ arĩa menjagĩra kĩrĩra nĩ moĩ ũhoro wa kĩhumo kĩa rĩtwa Mwaũra, harĩa mũtumia nowe tu wĩkanagĩrĩra nguo na mũrũwe ĩrĩa yaũragwo nĩ mũrũwe na ĩgekĩrwo nĩ nyina, kana thĩinĩ wa rika rĩa Mwaũra kana nguo ya nyina, harĩa nyina arutire nguo yake nĩgetha ĩkarue na mũrũwe. Na koguo nĩ harĩ ũiru gatagatĩ ka mwana wa kahĩĩ na nyina, na ũiru ũcio nĩ ũiganĩte ũkorwo ũkĩrehe thĩna thĩinĩ wa mwana ũcio wa kahĩĩ. Wona nyina aona mũndũ ũrageria kũhuana ta kũmwathatha, hau no harehe thĩna. Katũingĩre kaũndũ-inĩ kangĩ, tondũ maũndũ maya mothe no maitũ. Tuone rĩu no arĩkia kũhikia, rĩu ningĩ mũirĩtu nĩ arĩkia kũhikio, acoka matigana na mũndũ mũrũme, kana ndarĩ ahikio, no ena twana tũrũkenge. Angĩkorwo mwana ũcio nĩ mũtumia ũcio nĩ ũkũmwenda kana mũirĩtu ũcio nĩ ũkũmwenda, gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũtuĩke nĩ ũgũtiga ciana iria. Hau nĩho Gĩkũyũ kiugagĩra wenda ng'ombe ũkue kamũhĩndo. Tondũ ũguo nĩ kuga ciana iria itirĩ irahota gũtuĩkania na nyina no mũhaka ciũke irũmanĩrĩire na nyina. Na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka ũtige mwana wa mĩaka 10 kana ũtige mwana wa mĩaka 2 kana mĩaka 5 ũmũtige atĩ ũrenda nyina ndũrenda mwana. No rĩrĩ, no ũhikagia mũtumia wĩna mwana. Karũgano gaka nĩ karũgano ke ngũrani mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa ũũgĩ wa maithe maitũ ũkoretwo hana. Gĩkũyũ kiugaga na uge wa Gĩkũyũ ugaga atĩ icokio na mĩkomathĩ nĩ irio cia athuri, na ikoragwo cirĩ irio cia athuri, no ti athuri o ũguo, nĩ irio cia itonga. Nĩkĩ uge ũcio ugaga atĩa? Atĩ we wĩna indo nyingĩ, wĩna ũtonga mũnene, nĩ ũtongete na mbũri, ũgatonga na ng'ombe na ũgatonga na indo, we nĩwe rĩhitho
riria muiritu uyu uraumire kwa muthuri we tondu mararemanirwo uke nawe umuoe na woe ciana ici nigetha ucihe uithe utuike ithe wao uracirie nyina no muhe wako ukurie na tugaga hiti cia ruriri ni athuri na athuri aria twitaga athuri haha turari uhoro wa athuri itonga ungiruthiriria thiini wa githaka wona miruthi yoraga mbogo na thwariga na nyamu iringi iriaga no ona matigio mau me hau ndirenda kuria matigio irenda kuraga ingi na koguo yoraga ingi nacio nyamu icio cikiria wona cioka ciakora matigio mau ikaigua ni kuri na muthiro wacio igathama igathie kundu kungi na koguo thiini wa umbu wa Ngai ombite hiti ciukage igatheria mahindi mau hamwe na nderi nigetha wona cioka cioya gukamera nyeki githaka gigakorwo kina thayo nyamu iria itari ya nyama ina thayo na iria iri ya nyama ina thayo uguo niguo maithe maitu mathondekete ati itonga nicio hiti na nderi cia gutheragia ruriri hindi iria arume acio mageire kinyiria makiharuka dini-ini makirutwo ati wona magia na atumia meko ni kuhitania marahitania riu muthenya wa umuthi kuihuire mburi icio nguo mbogo icio nguo thwariga icio nguo na nio atumia acio matageire athuri no ni mageire ciana maumire gwa athuri no ni mageire ciana na ciana icio nicio umuthenya wa umuthi atumia acio nio mareita single mothers ni icio haria nyamu irireirwo hetagwo ni Gikuyu kabocero uguo wona wathie kabocero ugakora hena mutwe hena mathagiro hena indo icio ingi ugakiruthiriria ukona kiu kirareirwo uguo niguo kihana uguo niguo uratuma na Gikuyu kiuga hiti ikinyiria ndinoraga hiti iragwo ikinyiria ndinoraga niki ni tondu hiti ndireyuragira iraria matigio uguo ri wona gwakinya we wina kinyiria tondu muthenya wa umuthi athuri atu nao ni hiti iria cire kinyiria wona wathi watungana na mundu muka tondu ni uwi ni ahikitio ni ng'ania kana ni uraigua ni ahikitio ni ng'ania kana kana gaka enako tibura ya mureire ndukagwiciria ati kwi handu hokire tsunami wona yoka akiringwo ni gikumbe akigia ihu aca ni mundu murume wa muciarithirie nawe ukagia kinyirio kwa igadu kwenda mundu muka wina mwana nawe ugutura uciarite mbeu tu ya kwanyu na wona waciara mbeu yanyu ndukona mbeu ingigarura ruciaro rwanyu na haha tukuga tuge ati hindi tugite na kinyiria kiu turi athuri hindi yo kiu nikio gitumite githaka kinunge kiu nikio gitumite rurire ruhuane uguo na koguo kwari na uge wa maithe maitu ati athuri acio mari itonga na no maheni ni heanite kirira thiku nyingi muno no ni kuri kirira kiheanitwo thiini wa Biblia kia mundu witagwo Daudi na ni hari mutumia witagwo Abigaili wara wa mundu wetagwo Nabo wari mutongu no hindi ya Nabo akuire mundu gwitwo Daudi ni agirire muka wa Nabo nigetha atuike muka wake he kindu Daudi onete thiini wa mundu mukoria no ndangia mutunyanire no hindi ya murume akuire akimuoya akimurehe ndeto icio hindi ya tukwaria uhoro wigie ukristiano gutire handu ciaragio ugi tocio wahuthagirwo ni Ayahudi tondu ucio ni ugi wa Ayahudi noguo ukoragwo thiini wa rurire rwito rwa Gikuyu rwa kuona ati uyu ni mundu wa mwanya na mbeu yake ni ya mwanya ukamuoya ukamurehe tondu wina uhoti uguo kirira kiu gia kuga ati mwana ucio uciaritwo atigwo kuria kiu kirira ni ndiragikira ciuria nyingi muno na ngaregana nakio na kihoto mugerodwo ni Ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo hindi ngwaragia uhoro wa mururuku ucio niguo mururuku ni murawona hau na no hote kugucia uguo muone ni kimuti kinene iguru ucio niguo mururuku na ni ngatho mutigwo na thayo.